Kibicho position ile ahetwo ni president ndahetwo ni undu wa manufa make we mwene no ahetwo ni undu wa muikari wa Kirinyaga na ateithagia muikari wa Kirinyaga e mwana wa Kirinyaga kogwo ithu aika a Kirinyaga ni thitu teithikaga na position yo ya PS Kibicho na ni turaigwa ruo turaigwa mundu ungi akiuga position yo yeherio na we are not making any loophole tutena kanya tutigete ka mundu kwingirira nigetha oke athukie Kirinyaga na oke athukie andu aria mathondeketwo ni ngai makuruta Kirinyaga Misiri mama tware Kanani twingira ine ni Kanani tuthiete na tutie kwenda mundu waguka kuthaka na Musa uria tuhetwo theini wa Kirinyaga and Kibicho is our Moses riu tukwenda kuga atiri muthuri uyu niturutite wira nake na tutongoretio thiini wa sekihonda sicio inya ni our coordinator wa Kang'ara doctor na nituthiite mbere na kuona maundu maria menduma-ini tukimarehagiria utheri tuturite turindetwo ndoro-ini na mwerefu akierefuka tutingitikira mwana witu anangwo anyarirwo akandemwo muthenya twika atia tukionaga tugakumwira atiriri na kwira kenya ng'ima ithuĩ tũrũgamĩte thutha na mwena wao wa Kibicho wathiĩ Mũrang'a wachana na mambo ya Kirinyaga ũkiwa Mũrang'a wathiĩ Embu tigana na maũndũ ma Kirinyaga ũkawarĩrie gũkũ Kirinyaga angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũrenda kwaria wa ciana citũ ndĩ gũkũ irĩ thigitha wa gũkũ maciarĩirwo gũkũ mageka atĩ gũkũ kwoguo ndũkamatware na kũu ũkiugaga nĩ mabĩtĩtie mabĩtia macokagĩrio gũkũ kwoguo nĩ tworia ngavana na nĩ tworia president tigai kwĩra president ekũbutau kana ũ president ena qualifications